inaga na ikiuga uria manyitanire na muthuri wake cio ni mahikanirie by the way athuri reke ngwire ni arume ndigagwo thina okorwo iki ucio manyitanire na makihikania na nwe andu ni makiriaga mikakati mwakira na riu even before we start a family niguo tungienda gwika na nwe mendaga kugura nyumba icietagwo atia flat ici taicira goke ukucia nyumba cietagwo ki affordable. This is your housing. Like they do na. Riu mukera na atiri what we are going to do. Tugo combine resources. Wanyita. Tugure apartment. Magure ka apartment. Yes. Ogona riu ni reciria riega muno. Riega piu. Riu ngone mahikanitie. Eni. Magicoka magekira mageke gwatia magekithie ibengi na makihigura account. Yes. No riu mahitia maranyo na ndronire mutumia ucio akiaria ri. Megerire ati no mundu o mundu no arute bia o matiekerire fixed matiekerire ati no nginya makorwo meho mari signatory o mekerire mundu no eke atia no arute riu no akiona kindu gitagwo kwima araragia uhoro wa kwima mutumia ucio kaiga ati ona nginya akindaga cornrows ira inyitagwo tumatuta nduona ndangikira kiratu kiega palm ya 6 inch ndangikira yo acoke agure designer goggles maundu macio mothe eriragiria kaiga mothe abiri akimaiga kado nigetha mambe masave mahote kugura apartment magure kindu gitagwo apartment ndio kuona na ni maigaga bia ciate matia cigaga bia no mareka atia no maraiga na kwiyuma ku kunene ukonaga mutumia we ni arathukuma na kado nao ni arathukuma na mbeca magathia makoro no ireka atia no iraingira na no ni irakuhiriria cia kugura ki apartment riu cia kuhiriria kuria meciritie mekugura ri muthuri ucio tuno wekana mwanake ucio no wokire akimugarura akimwira he handu hangi aronire riu kundu kwegega na kira marabatara ni mongerere kindu ta maybe almost 2 million nona magure riu kwegega na akimutwara na akiona uhatiri undu ungi ni kwirutaniria nona nginya mwiritu by the way agatukora kwa tiona ndare haka makeup ira cietagwo cia gikiro giake na no ni makiendaga guzera thiru kuona ona makihinga nginya horo wa guthie gym na ndui ona handu hothe bia irahana ta irauma na weekend by the way gukoragwo mario mucie nona weekend mario mucie magathie makagura ndiarataragiria by the way what they used to do araugaga kauga nginya mena muthuri ucio ni merutete gutuma burana nginya muthuri ucio ndio pass time ni atha mati ku pass time na guthaka to game riu akonaga wendo wi sawa muno makeria riu ri arakira arauga riu thina wokire atiriri mbeca cia kwiriria gwika atia cia kwiriria kuigana na muthuri ndekumurona ndegucenjia athire akiruta bia na akigura kundu kungi apartment kundu kungi tiga riu ndingi gukwa muonetie riu kungi riu gwa gatatu kwathire na akigura apartment na agithama akiandikwo muthuri we andikithia apartment itagwo apartment kana itagwo ate kani flat ka itagwo nyumba icio iguragwo akiandikwo na the most unfortunate thing ni ati he left agitiga mutumia atiga mutumia rira mutigire ngithe mutumia tiakembiriru gukimwetha kwambia kumwetha and no akemia riu ukembia ukihuthira nginya kindu gitagwo borithi and then they found him kuria riu athamire after 2 months nugo mamunyitire and he was already married the guy was already married was living with another woman. That was so fast. It was not even fast. That it was still in that man's life. It is lightning. Akoragwo muturire-ini wake nginya kiambiriria mubango wa gucibu ndokono wa mwiri wa gwika gwemuka athiriri ona watumia ona mangi makoragwo angi nao magoo me sawa ona muno makeria ni urenda kunyanira tuhingure account ni nyina mburu na wina rutha rwa kuruta mbia icio atari ho etikire kwandika hau ati nie ndi saimo
wa mburu ati no ndute mbia icio ndi wika atari ho atasainite ucio ti nyina wa mburu na ndimu ucio ni akirite hau ucio ti Jenisi ucio ni kinyonire gitwo Baby Boomers ande Baby Boomers ni aliko meho ama afote kindu kinya 67 ona matingegeragia muhingure account mu joint ucoke atutwike ati mundu mwe no arute mbia ikire access ya kuikura joint ati tondu ati aka ni muthuri na mutumia ati ni mwendanite ndwi mundu akuhenagia no ukue ukariga kamtawira muritu ati waguthia death certificate wakwe ni death certificate wori kuinge kwira ndio na ndigĩtĩkĩra ndino ngiatu caire tũrĩ eri ona ndigĩtĩkĩra tuigage mbia ũngĩgĩũka wega ũnjethere mahĩtia mũthenya ũmwe no ũrute mbia no thi ona to ũguo thĩna wa ũyũ nĩ atĩrĩrĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ona kĩũria kĩrĩa ndĩreyũririe after that story is how this guy was able wanyita was able kũhikania na every other time mena mundu uyu weekend me hamwe nginya atene yarutete nginya gutuma yarutete na game na guthira magithaka nake hau yes no do the means the what do we call it the means justify the end that justifies the means the end justifies the means thitiguo so kiria we mundu arorete it is the end koguo na corona okay ona korwo meragwo meikie mwaki-ini mundu akiumiraga ri he was ready yes toni aramenya end game rake ngwire we tuthuri wona guku wona ni ngiona tungi no uko ni utui weekend ungikona nginya muthenya wa Sunday gagithie kwamukira no ugi atiriri no ngira ugi atiriri gakoge kamuraika gakarengwo mathagu no game yako ni ya Monday nginya Thursday game kari yes wanyita na tu ni tucoka gutuma atumia manyitwo ni heart attack gathiete guthikwo gakua gukatwikaga ati ona gwe mucio kigarari naguo wina ciana igiri no ratwika no cio netaguo maini riu mutumia agakira kori atiriri atia kana maheni utingikorwo ndangitikia tondu kamuthee gaka gacomoka muthenya wa Monday nginya Thursday kena family gikahea quality time yes Friday Saturday na Sunday muthuri ucio gwake na muthenya wa Sunday hari ugo kanitha-ini ona na makiuma kanitha makoragwo ni family day matinde hau na ndukona nginya thimu-ini akihurirwo aca na ta imagine no araruta ciana maternity sapotumia ungi metagwo smooth operator ni oru no uyu ni umwe riu turari uhoro wake smooth operator yes mundu Monday to Thursday gatareke ngwire andu acio ndi oru acio auma wira thaa igiri akana auma nyumba thaa igiri agithie wira by 6 yona ari nyumba thaa imwe thaa igiri kaingĩ na kaingĩ acio macokaga thaa ithano cia ũtukũ nĩ thaa ithano kũringana na mawĩra mao rĩ na situation yao nĩ erire mũtumia niĩ between Monday and Thursday me am okay yes wanyita no niĩ Friday Saturday na Sunday I'm here yes ona agitwaraga mutumia nginya out akona igongo na mathiana mutumia na Friday me sawa ona ndiraga mutumia ukaongore hana you just take Uber ukaongore hana na hindi yo Monday nginya Thursday gathakite game ciako ciothe gake Abu Road kana family wengi tawo ndo mutumia hayo okay de kirafu de kirafu by the no kurikia ndirarikia then I'm coming yes ke apartment imwe ku ni kwa kari wana ngine kugura kagurite yes nyumba yo na family iwengi ku ni yes aicoka karinga thi ndwi na tuthuri tukuaga oro uguo tutai na habari karinga thi Wego hii nyina ona niyo ni kuri family ingi wenu mutumia ndarari habari akage atwirite ugathika kau kari nginya na ndagitari yes ndagitari wari mutumia ndagitari munene no wari mutumia wa keri yes gathi yako mwana thibitari no akiona
ndo akiona gakuite mboga cio komboga igari murende ko postmortem hena mutumia ungi na ni ndagitari ararira kumukira inyue ni ndagitari mwakira mukorania hau mwacoka mukaigua ona maikarite nake 10 years ona na ciana igire ciake aria mararuta uira ona wigua mundu nyumu yake mutimo we eto thuri tukagwo hau criminals nwe criminals icio ni ikabanaga ona ingire ngokara icio ndingiaria family ma area mama kenguire mararira mutumia ucio ma wa mbere mararira ndari igwo undu ta ucio ona ndari a suspect mukeragwo ihi agaikira gakiuga hindi tugike DNA uria rero tuke DNA ake ona ni kwaro ucio yendi na thona ciana ni ngarehe esa go dikora muziara kora go timodo tamui brother and sister sawa basi vitamini akaweka kama yego nilikani horo wa cheza sita